Na ngũthekia ngwĩra nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte thĩ na mami ngĩra mami ndika mami no aririkane nĩtwakwĩroragĩra thimũ-inĩ ngĩra mami kiugo gĩkĩ na nĩkĩrahingire. Ngeke mami atĩ na tũrandĩmwĩra atĩ Karangu mũthenya ũmwe Karangu mũthenya ũmwe nĩakarũgama na ithuĩ na Ngai wakwa ndarĩ aconora tondũ ũrĩa ndamũhoya ũguo nĩguo anjĩkagĩra na nĩnderaga mũthenya ũmwe atĩ gwitũ gwatũrĩte gũtarĩ gĩtĩ nginya gĩa gũikarĩra ũguo no nĩnderaga mami witũ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩngamũgũrĩra gĩtĩ. Nĩtũgereire ruo rũingĩ mũno gwitũ ũguo mũiguaga ngiuga atĩ nĩithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ gwitũ gũtirĩ kĩndũ twarĩ nakĩo no nĩndaheaga ciana citũ mwĩhoko na ngaciĩra atĩ mũthenya ũmwe Ngai witũ no agatũkĩra na tũtigakue ngoro na ũrĩa wothe ndahoya Ngai ũrĩa niĩ hoyaga ndarĩ atonorithia onokorwo nĩikaraga nĩokaga na akahingĩria gũtirĩ ũndũ ingĩrũgama haha njuge atĩ ndanahoya Ngai akaga kũhingĩria. Ngai wa muoya tũrĩa mũrathimĩte nĩ wendo ũcio mwanyania na ndirĩ ũndũ ingiuga nawe warwĩrwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie igongona rĩrĩ ndũrĩ wandirika kana ũkandĩkia ũtũire na niĩ. Ngai wa muoya tũrĩa kũrathimĩte mũno mũno tondũ wĩ mũndũ wa bata mũno harĩ niĩ na niĩ ngĩhoya Ngai ndakanareke hĩndĩ ĩkinye ngana kwagĩra gĩtĩo kana ngana gũcambi nĩ tondũ nĩ ũnyitĩrĩire na thuthu wakwa nguga Ngai akũrathime nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ thĩ no ũnyũmagĩrĩria na ndariĩ hau hatĩ ithuĩ tũtikũtigana twatiganĩte nĩ thĩna watũmĩte tũtigane na tondũ Ngai nĩandathimire ndingĩenda atĩ kũmũnyarara kana kũmũtirika kana kũmũtiganĩria nĩ tondũ Ngai no ahũre gĩkoko. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ aingĩ meyũria ciũria na maiga hĩhĩ oka nĩ tondũ nĩndona mbeca no aca nĩ harĩ kiugo nderire Ngai atĩ ona ingĩkagĩa ndakanareke ndĩmũtirike. Ngai wa muoyo mũrathime. Mũthenya gũcũ rĩngĩ niĩ ngwarĩ ithenya rĩa Castro Media na Kikuyu Trending oro hamwe na Central Media niĩ nĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maìthorì na ĩkorwo nĩ weroreire story ĩyo ya Trizah yekirwo nĩ niĩ ndarĩ hau kamera-inĩ ndahũrĩirwo mũndũ gwĩtwo Esi wa Wili anjĩra rũgano rwa Trizah ngĩririkana hĩndĩ last year ndĩtwo nĩ thĩna mũno hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kwene no rwĩmbo rwa Trizah nĩ rwanyũmagĩrĩria mũno ngiuga I must do this story ndĩmĩke ĩtĩkĩrĩke yage gwĩtĩkĩrĩka I must do it na nĩyo ndamũkorire kanyũmba karĩa ikaraga arĩ na mattress peke yake and we did the story na ĩgĩthiĩ wega and I'm so happy for her ndona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwatuĩka wa kũmatwĩkĩra nginya kĩrathimo. Ngai wa muoyo aromũrathimo. Nĩ kwenda gũcokia ngatho mũno ũkahaha Mũhĩa ũkahaha Castro ĩtĩkĩriai njuge na nguga ciugo ici ndĩ na ũmĩrĩru ũkahaha Esi na ngwenda kuga ciugo ici ndĩ na ũmĩrĩru. Andũ nĩ meciragia atĩ ũngĩona andũ mareka ũrĩa wĩkaga ũbatiĩ kũrakara no nĩ ngũkwĩra we ũrakaraga nĩ ũhĩtagia mũno. Ũndũ kĩo kĩa Ngai kiugaga wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ aruti mageka atĩa makanyiha. Niĩ korwo ithe wacikwa arutia wĩra wa Ngai maingĩha kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Niĩ nĩ nyikagĩra YouTube ũtukũ nĩrĩo ũkoragwo ngĩrora maugire atĩa tondũ ndiendaga kũingĩra mũthenya ndũgakore mũndũ ta he hĩndĩ tũrarĩ kũrĩa gũkũ kwa Regina ndĩona mũndũ arengete gapati twanjũkagi na mũigai hau ndĩmwĩtĩte mũthee akandĩka caption Karangu kĩrĩrwo nĩ mũigai na njĩra nene mũno
Riu tondu ni ndramenya niki githiini ndingitinda ngika atia ngirorera andu aya Ngai ni marutaga wira mwega na ndamarugamia haha ithenya-ini rianyu inyuothe ndingihota kumurehe haha inyuothe Lazaro no ni murutaga wira mwega na ni kwenda kumwira kiugo giki na ni gucokera ciugo ciraririo ni murata wako gwitwo Reverend Ben. Ngai no akurathime ona ugikiraga content itari ya irumi ikana itiguo tariu andu aya ni riria ndonire story ino ina mundu gwitwo Muhia na Muhia gwire ni ndarorire story ingi wekite mbere tondu niwe wekite story. I think niwe wekite story ya mundu gwitwo Danko. Umuthe Danko ikaraga gwake tondu hindi ria ndatangirwo muno ni andu nyamu-ini yaku ona ko ndiahotire guthie hindi iyo wekire ni twacokire tugithie kuona ngugi wa Karanja na tugiaka nyumba na tukihingura. Story ya Trizah ni ndatangirwo ni andu aingi muno hindi iyo no ni tondu nanirwe ndai na andu aingi arwaru hindi iyo ngaigua na ngiendaga ndingiamba kuhota guthie ku gwa Trizah no ihinda ria Ngai ni rio riega na ni rio riri na ni ria cenjia muturire wa Trizah ndimwire u he mwanake ndironire muthenya ungi etanite Kesha ikaga guthio ngiona andikite post ino muno Facebook na akiuga aini ona ngigakua matikanathie mathiko make nie nguhoya ndugakue nguhoya uture muno ikana itiguo tondu ni ndingiona bata wa Muthia wa mundu gwikira post nene arumithie aini othe tondu wa Kesha imwe ndumatira no tungata one hindi wa mberiria na iti to gugithie na mbere agwita na Kesha cigana na iti ti nyingi no waruma na ngwendaga ndaria kiugu ni getha njiri andu aitu wira uyu urutagwo ni aya na aikeha me haha wa gwikira content itari na irumi itari ya guturumithia content ya gutuma ati mundu ni iguaga ona thithiite igongona ria mundu ucio ndina thiri Ngai aro murathima ani ngwenda kumwira no mwiciria andu mationaga no Lazaro hindi ria wagi undu nirio menyaga andu ni monaga ndikinjikaga ikana itiguo madamuthaitha na Ngai na ndimuthaithe ringi rekai tuhuthire platform ici citu wega tondu the more turacihuthira wega the more citeithagia andu aingi we cihuthire gutura urumaga andu no muthenya umwe ni ukinyaga ugakorwo andu ucio weraga nginya mathiko maku matikanoke ona tuwe wakua agitumaga hageka undu na tigeku akurehagira kaundu gangituma wiki atia umafatare Trizah korwo ni arumirie andu ati tondu wa kurara kanitha thiko cia kurara kanitha ciathira Ngai niwe ukaga umbuthi tungigua arara kanitha-ini tungihura ruhi tumenye mundu ucio angigucokia ki kana tiguo tondu anarara kanitha-ini tondu wa thina tiga gutinda ukiruma andu tondu wa kiri uragerera umuthi menya ni Ngai uratumogerere undu ucio na muthenya ucio muthenya uria waku ugakinya muthenya uria wetagwo muthenya wa kuririkanwo wakinya gutire mundu utakamenya ati he ndu wagereragira ihinda iritu na Ngai waku ni okire matigai guturuma ikana itiguo njoke ndarie kiugo giki na nikio kia muico no gukorwo hena muini utanona umuthi aingi hao tariu Sir James ni atumire ciringi 1,000 no ndanahota guka ona kama uarire aini aingi ni matuma na muno meguthi na mbere na gutuma muigai wa njoroge tigai kumaruma ati tondu wa mwaga tondu umuthi ona ithuĩ ni sacrifice kana itiguo tariu umuthi ko kuma na igongona ringi tutingikara haha twina Muthia twi ma MC ithuĩ ni tutumanaga tukerana wethie banana na ni njikare Blue Springs tondu still ona tugikaga maundu maya mothe turi na ciana tureraga ikana itiguo tariu ni ngukite na twana twakwa haha na hindi yo ndi haha ndirona ndareherwo biru iti kuria tukuriaga biru ekurihwo na ngatho ari tondu Trizah ni akunjira Ngai akurathime riu thie haha kenda njuge Ngai andathi Ngai amarathime ameni ni kagura waru guku rucio koguo rekei andu itu tutuike andu marendana
na hatirĩ bata ũtinde ũkĩrumaga andũ arĩa angĩ tondũ mũthenya ũmwe acio rauga ndũngĩenda kũmona acio rauga ndũngĩenda kũmabatara mũthenya ũmwe nĩ ũgakora atĩ we nĩ ũkũmabataraga. Ngai witũ aromũrathima. Haya, ndikwenda ũrenge ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio ũraria nĩ mwega na nĩ ũhoro wa ma, na wĩna andũ aingĩ mũno maũthikĩrĩirie na ũngĩrora nginya mothiũ ma andũ nĩ mathikĩrĩirie ũndũ ũcio na njĩra nene tondũ ciugo cia gũtũteithia. Ndĩrenda njĩte Reverend Maina wa OTC. Reverend Maina wa OTC. Na nĩ njũĩ kwĩna aini aingĩ mũno moka hĩndĩ ĩyo Reverend Maina aingĩra